kia mbere guthoma kuma ibuku ria murathi Isaia 54 kamũhari kemwe nginyaga 10. Jerusalemu utario ta mũndũ wa nja thata utari wagĩa na ciana, no rĩu we utari waigua ruo rwa kũheo mwana, kena na ũrũhie, tondũ we ũratiganĩirio nĩ ũkũgĩa na ciana nyingĩ kũrũga mũndũ wa nja ũrĩa ũtũranagia na mũthuriwe. Araramia hema ĩrĩa ũtũraga, raiharaihia mĩkanda ũgathe hema, na ũhande higĩ irũme wega. Nĩ ũkwararamia mĩhaka na mĩena yothe, ciana ciaku nĩ ikegwatĩra mabũrũri, na ciyũrie matũra marĩa rĩu matarĩ na andũ. Tiga kũmaka ndũrĩ hingo ũgaconorithio, tiga gũkua ngoro ndũkamenererio rĩngĩ. Riganĩrwo nĩ gĩconoko gĩa kwaga kwĩhokeka, kĩrĩa warĩ nakĩo wahika oro ũguo. Tiga kũririkana ihoru rĩa hĩndĩ ĩrĩa watetwo nĩ mũthuriguo. Ũrĩa wakũmbire rĩ, niwe ũgũtuĩka mũthuriguo, na rĩtwa rĩake nĩ Mwathani mwene hinya wothe, Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, niwe ũgũkũrĩte, na etagwo Ngai mwene thĩ yothe. Isiraeli utario ta mũtumia atiganĩirio na akamenwo na ngoro yothe nĩ mũthuriwe, kana ta mũtumia waingatirwo arĩ mũhiki oro ũguo. No rĩrĩ, Mwathani nĩegũgũcokerera, aroiga atĩrĩ, ndiragũtete kwa ihinda inini, no rĩu ndĩragũcokerera na wendo mũnene. Ndiragũthengeire kwa ihinda ndĩna marakara maingĩ, no ngũgũcokerera na wendo ũtagathira tene na tene. Nĩ Mwathani mũgũkũũri woiga ũguo. Ta ũrĩa ndekire tene matukũ-inĩ ma Noa, ngĩhĩta atĩ maĩ matigacoka kũhumbĩra thĩ, noguo rĩu ngwĩhĩta atĩ ndigacoka gũkũrakarĩra ona kana gũkũherithia. Atĩrĩrĩ, irĩma na ithũngũri no ithengio, no ũtugi wakwa ndũgagũtiganĩria rĩ kana rĩ. Ngũtũũria kĩrĩkanĩro gĩakwa nawe gĩa thayũ, agu na agu. Mwathani ũrĩa ũkũiguagĩra tha niwe woiga ũguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 30, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Nĩngũkũgoca Mwathani tondũ nĩ ũhonoketie, nĩngũkũgoca Mwathani tondũ nĩ ũhonoketie. Nĩngũkũgoca Mwathani tondũ nĩ ũhonoketie, ũgakĩgiria thũ ciakwa ingenerere. Mwathani, nĩ warutire muoyo wakwa kuma kwa arĩa akuũ, ona ũkĩhonokia rĩrĩa nderekeire mbĩrĩra-inĩ. Icokia, nĩngũkũgoca Mwathani tondũ nĩ ũhonoketie. Inĩrai Mwathani nyĩmbo cia kũmũgoca, inyuothe andũ ake arĩa mamwĩhokete, na mũmũcokerie rĩtwa rĩake rĩtheru ngatho. Tondũ marakara make no ma ihinda o inini, no ũtugi wake wĩikaranagia na mũndũ matukũ mothe ma muoyo wake. Mũndũ no arare akĩrĩra, no gwakĩa akene. Icokia, nĩngũkũgoca Mwathani tondũ nĩ ũhonoketie. Njigua Mwathani na ũnginyĩrie wega waku, ndeithia Mwathani. Nĩ ũtũmĩte gũcakaya gwakwa gũtuĩke gĩkeno. Ngai wakwa ngũtũũra ngũcokagĩria ngatho tene na tene. Icokia, nĩngũkũgoca Mwathani tondũ nĩ ũhonoketie. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Harĩriai njĩra ya Mwathani na mũrũngarie tũcĩra twake, andũ othe nĩ makona ũhonokio wa Ngai. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 7:24 nginya 30. Nao arutwo a Johana marĩkia gũthiĩ,
Yesu akĩambĩrĩria kwĩra andũ ũhoro wa Johana, akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ mwathiĩte kwĩrorera werũ-inĩ? Nĩ kamũtĩ ga ithanjĩ gakĩinainio nĩ rũhuho? Mwagĩthiĩte kuona kĩ? Mwathiĩte kuona mũndũ wĩkĩrĩte nguo ĩna riri? Ngũmwĩra atĩrĩ, andũ arĩa mekĩraga nguo irĩ riri na maikaraga wega makoragwo mĩciĩ-inĩ ya athamaki. No rĩrĩ, mwagĩthiĩte kuona kĩ? Mwathiĩte kuona mũnabii? Ĩĩ nĩma, mwathiĩte kuona mũnabii. No nĩ muonire mũndũ ũkĩrĩte mũnabii. Johana nĩwe maandĩko moigaga ũhoro wake atĩrĩ, nĩ ngũtũma mũrekio wakwa mbere yaku, agagũthondekere njĩra. Ngũmwĩra atĩrĩ, Johana nĩ mũnene gũkĩra andũ othe arĩa manaciarwo nĩ atumia, no rĩrĩ, ũrĩa mũnyinyi biũ ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ mũnene kũmũkĩra. Rĩrĩa andũ othe o hamwe na etia mbeca cia igoti arĩa mabatithĩtio nĩ Johana maiguire ũguo, makĩgatha Ngai. No Afarisai na arutani a watho arĩa matabatithĩtio nĩ Johana nĩ mareganire na mũbango wa Ngai igũrũ rĩao. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai ndariganagĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩake na andũ ake, na no ahũthĩre njĩra o yothe angĩenda agĩũka kũhingia ũrĩa eranĩire. Atwĩra atĩ wendo wake kũrĩ ithuĩ nĩ wa tene na tene, ona tũngĩaga gũkorwo na wĩhokeku. No wendi wa Ngai nĩ atĩ twĩtĩkie na twĩtĩkĩre mũbango wake kũrĩ ithuĩ, na tũrũmagĩrĩre na tũkahingagia ũrĩa kiugo gĩake kĩratwĩra. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, ndũmĩrĩri ya Mwathani mũratwarana atĩa nayo? Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia Witũ, Wĩtĩkia Witũ,